kuigua mũgambo wa Jehova Ngai witũ tũgere njĩra cia watho wake ũrĩa atwathĩte. Jehova ndũkandũithie ũrĩ na marakara, ona kana ũherithie nĩ ũrĩa ũrũrĩte. Mwĩrirei tondũ ũthamaki wa igũrũ nĩũkuhĩrĩirie. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai, nĩtũngĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga na irũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa watha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tũkũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage o hĩndĩ ĩrĩa tuonganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ, ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuĩ othe mũrĩ haha, muge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, na nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai wa igũrũ. Nĩtuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe, na ningĩ wĩhoka mũno, nĩ kwĩtia twĩtĩtie njĩra yaku ũgatũũra ta ũciũrĩte. Nĩtũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ na merirĩria macio, na nĩtwĩkĩte maathani maku matheru. Tũgĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩtwĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itina na twĩtarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ anyamaarĩku, Ngai tigĩrĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maheretwo ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa weranĩire andũ na ũhoro wa Kristo Jesũ Mwathani witũ, na ningĩ nĩ ũndũ mũno tondũ wake ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Tũthiĩ na mbere na mahoya. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtwĩre mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twarĩra matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tũmũraimo citũ, Ngai wa gũtũhonokia, Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ na Roho Mũtheru. Gocai Mwathani. Andũ a kũina United kũhingũra maitũ namba nyĩmbo rĩa rwĩmbo 483 483 gũjaragũre Mwathani, gũjaragũre. Gũjaragũre Mwathani wothe
kile dawa ya kuingia na alikuwa kumnyitizia tukio kwa kweli tumulea kwa algali kudikinya area mara dala samu ana mamu rani na niendete ati yadikia malaka yadira amurse au kumrehelea kiri nduwangu petro ai kariyo kwa ide no ado akariga nima muhoyera gai nakeo aliya herode atiye anini amurte utuko ora oshio petro naliya herode atiye anini amurte utuko ora oshio petro alikomo akomete latalati ga adigarite oe tu nanginyorogi na akia na nukwani adu kuragira korokoro ki koini na tiri mereka wamadani akimumirira akiruama kariwe agongari ukiara kanyopa kariakan na akiuda Petro mwena akimwarahura akimratiri ukira nani na uminyororo iria oe tu nayo mwako ikigaruka kigwani na kumureka akimwera wehotoe na weohe igatu ciaku na akĩrĩka o ũguo agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ wĩhumbe nguo yaku ũnũmĩrĩre nake Petro akiuma nja akĩmũrũmĩrĩra na ndamenyaga atĩ ũndũ ũcio wekagwo nĩ mũraika na nĩ wa ma no kwĩgeragĩrĩria atĩ nĩ kĩoneki onete nake na marĩkia kũhĩtũka arangĩri arĩa a mbere ona arĩa a kerĩ magĩkinya kĩhingo-inĩ gĩa kĩgera kĩrĩa gĩa kumĩra itũũra-inĩ nakĩo gĩkĩmahĩtũkĩra kĩo kĩene magĩkiuma nja magĩthiĩra njĩra ya o ĩmwe na kahinda o kau mũraika ũgũtiga agĩthiĩ na rĩrĩa Petro eiguire akiuga atĩrĩ rĩu nĩndakĩmenya nama atĩ Mwathani nĩarĩkĩtie mũraika wake akahonokia kũrĩ Herode na kũrĩ maũndũ marĩa kĩrĩndĩ kĩa Ayahudi gĩatanyĩte kuona kĩrĩkĩo kĩongerere. Kaitũrũgame rekei tũnyitanĩre tuge wĩtĩkio wa nĩnjĩtĩkĩtie Ngai nĩ hinya wothe ũndũ wa igũrũ na thĩ na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa Mũmwe Mwathani witũ waciarĩirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyarirwo rĩrĩa agũtũikĩra akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka akĩhaica igũrũ arĩ waikaire guoko-inĩ nĩ akoma kũu oke gũkwacirithia arĩa me mũnana makuĩte na nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru na ũiguano nakuo kweherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani arutana na ithuĩ, Mwathani tũiguĩre tha, Mwathani tũiguĩre tha, Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, Mwathani rathima athani aitũ, humbĩra na ũgĩku ndungata ciaku, Mwathani honokia andũ aku, Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ, Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Mwana twaguthitha njĩra ciaku itutongoragie
Ĩno nĩyo thara ya kerĩ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Tuge hamwe: Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũtũtũma tuone muoyo ũtagathira, ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa guoko ona hanini. Tũthikagĩrĩrie ithuĩ ndungata ciaku rĩrĩa tũkũhoya. Ĩno nĩyo thara ya gatatũ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, wee Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekũhota ũrĩa wee ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ihoya rĩrĩ nĩrĩo rĩa kũhoera president na minister ake. Ngai mwene hinya wothe, wee ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciaka kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire, twagũthaitha ũrore na tha ciaku president Uhuru Kenyatta na arĩa arutaga nao wĩra, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete maũhũthĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũma thayũ wa thĩ yothe na ũgitĩri na gĩtĩo ona ũgacĩru wa rũrĩrĩ rwitũ, na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ihoya rĩrĩ nĩrĩo rĩa kũhoera bamĩrĩ ya kanitha ona andũ arĩa maroragwo nĩo. Ngai mwene hinya wothe na wa hingo ciothe, wee witũ wĩkaga maũndũ marĩa manene mageganagia, tũgũthaithĩra bishop witũ na arĩa maroraga maroho ma andũ ona andũ arĩa maroragwo nĩo. Ũmaikũrũkĩrie roho waku magĩrĩre wega, na ningĩ nĩgetha magũkenie maitĩrĩrio rĩrĩa rĩtathiraga rĩa kĩrathimo gĩaku. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio Mwathani, nĩgetha ũtũthaithanĩrĩrie na mũtũkinyie Jesũ Kristo atĩo. Maita maya nĩngwĩta athuri nĩgetha mũke tũige rũkũra tũraina, coke tũnyitanĩre na praise and worship, tũgoce Mwathani na Ngai egũtwĩka wega. Athuri, karibuni. Yeah.
bara iria ciikuo, andũ kũũragana, andũ gũtunyana indo ciene, na Jehova mũnene wa ita wĩ kũu mũciĩ wa igũrũ. Ũkona gũtirĩ kĩndũ ta nganja, na mba nene ya andũ moimĩte nja ya wega waku. Kũrĩa tumĩte nja ya wega waku, ta mũndũ twagũthaitha o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ĩtĩkĩra mũtũreke. Ihinda-inĩ rĩrĩ ĩtĩkĩra mũtũreke. Ũcoke ithuĩ tũingĩrĩte nyũmba-inĩ ĩno, ũtũhũthĩre ta indo ciaku cia wĩra. Mwathani, o mũndũ na rita rĩake, tondũ o mũndũ nĩ ũmũhete kĩheo gĩake. Jehova mũnene wa ita, ũyũ ahetwo gĩa kũina, ũyũ ahetwo gĩa kũhoya, ũyũ ahetwo gĩa kũheana kĩrĩra, ũyũ ahetwo gĩa gũtongoria, ũyũ ahetwo gĩa kũhunjia, ũyũ ahetwo Mwathani gĩa kũhoera arĩa angĩ. Jehova mũnene wa ita, ithuothe tũturanĩrio tũtue kĩndũ kĩmwe, tondũ ithuothe tũkĩte nyũmba-inĩ ĩno, tũkĩte tũkĩmathia ũthiũ waku. Nĩ kũrĩ angĩ me mĩciĩ Mwathani, nao mothe maikarĩte kũu nĩ ndungata ciaku, itũrĩte igũtungatĩte thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku, ona matũũra-inĩ mao, ona mĩciĩ-inĩ yao. Twagũthaitha ũmaririkane, twagũthaitha ũmaririkane. Ũkĩririkana ndungata cia andũ-a-nja na cia arũme, Jehova mũnene wa ita, ĩtĩkĩra o nao kũmaririkana. Mwathani, ihinda-inĩ rĩrĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno marathiũrũrũka matarĩ ma kũgocithia rĩĩtwa rĩaku thĩinĩ wa thĩ yothe, tondũ ti bũrũri witũ, ti matũũra-inĩ maitũ, ti mĩciĩ-inĩ itũ. Jehova mũnene wa ita, ĩtĩkĩra gũthiĩ na kũnyihanyihia maũndũ maya, ĩtĩkĩra gũthiĩ na kũnyihanyihia maũndũ maya. Ũnyui na ũrĩi, Mwathani mũingĩ mũno, na mũno makĩria ndawa cia kũrebia nĩ ithũkirie ciana citũ. Twagũthaitha Jehova mũnene wa ita, o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ĩtĩkĩra kũmanyotora, ĩtĩkĩra kũmanyotora. Nyotora anake na airĩtu, nyotora athuri na atumia, manyotore twagũthaitha, tũnyotore Jehova mũnene wa ita, tondũ wee nĩwe mũkundania wa Roho Mũtheru. Kundia andũ aku Roho Mũtheru, nĩgetha amaikaragie, nĩgetha amanyotorage kwĩ maũndũ marĩa moru, na amagitagĩre kwĩ maũndũ marĩa moru. Twagũthaitha twĩ haha, Jehova mũnene wa ita, bũrũri-inĩ witũ twĩna mabicopu, twĩna atungatĩri, twĩna marĩrinda, twĩna athuri a kanitha, ao mũthingu othe, mũndũ na rita rĩake. Ĩtĩkĩra kũmũrathima, ĩtĩkĩra kũmũgitĩra, hamwe na nyũmba yao, Jehova mũnene wa ita, hamwe na nyũmba ciao, Jehova mũnene wa ita, hamwe na mĩciĩ yao. Jesu mwega na mũiguaga, na ũkĩmarathima rĩ, ũkĩmagitĩra rĩ, magĩtungata andũ aku rĩ, Jehova mũnene wa ita, ona warĩa maratungatwo rĩ, ĩtĩkĩra kũmarathima ona, ĩtĩkĩra kũmarathima ona. Twĩrekereirie moko-inĩ maku, twĩrekereirie moko-inĩ maku, macio moĩ kũmenyerera ona gũkũria. Mũheani wa kiugo twamũiga moko-inĩ maku, mũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Icembe rĩagĩa ngoro, Mwathani, rĩthambagio, wakorwo ũgĩtuha nĩ ũnoragwo na ũgathambio. Mwathani, twagũthaitha, ĩtĩkĩra kũmũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ithuĩ na ithuĩ tũgũkorwo twetereire kuumana kũrĩ we, kwĩ ndungata yaku. Twagũthaitha wĩtĩkĩre ũhingũre matũ maitũ ma ngoro na ma mwĩrĩ, naguo Mwathani, thamiri ya mwĩrĩ ũyũ ũtatũũraga mũno, rĩngĩ nĩ tũcokaga, rĩngĩ meciria maitũ magacoka na kũrĩa tumire. Twagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku, ĩtĩkĩra kũmĩhe gũkindĩria, ĩtĩkĩra kũhe meciria maitũ gũkindĩria. Nakĩo kiugo gĩaku Jehova mũnene wa ita, kĩrĩa gĩkũrekererio nyũmba-inĩ ĩno, Jehova mwega na mũiguaga, ĩtĩkĩra gĩikare ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ. Twagũthaitha, tondũ ũratwĩra atĩ kiugo gĩaku kĩmwe nĩ gĩtũũragia mũndũ muoyo. Nĩ ngatho nĩ ndungata ĩyo tũreheire, nĩ ngatho mũrathima hamwe na mũciĩ wake. Na rĩrĩa tũrathima rĩ, Mwathani ũkamũrathimaga, na ithuĩ kĩrathimo kĩu rĩ, gĩgagũtũkinyagĩra hamwe na arĩa maratũteithia wĩra. Twahoya maũndũ maya mothe twĩgwatania. Ririkana me mathibitarĩ, hutia mũndũ na rita rĩake. Ririkana aya me gũkũ mĩciĩ-inĩ, hutia mũndũ na rita rĩake. Jehova mũnene wa ita, ona mwe tũmoĩ na marĩĩtwa mao. Ngai Mwathani, o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo,
we ndio ũgathikanitie ciĩga cia mĩthemba yothe. Ĩtĩkĩra ũrĩa Mwathani mũtihia mũtume, ĩtĩkĩra Mwathani ũrĩa munĩku Mwathani ũcokanie ihĩndĩ, nĩ tondũ we nĩwe wacokanĩrĩirie mahĩndĩ, no ũngĩmekĩra nyama no ũkĩmacokia muoyo, gũtirĩ ũndũ ũkũremaga. Nĩkĩo twĩhokete atĩ Mwathani ũkũhonia mũndũ na rita rĩake, nĩgetha acoke kumagana na kũgũcithia rĩtwa rĩake. Twakĩrekereria moko-inĩ maku rĩu macio no ikũmenyerera kũhota gũtũũria, tũgĩthiĩ na mbere ikarania hamwe na ithuĩ, twagũthaitha na twahoya twĩgwatania na twĩrĩo gũtũhingĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo owe Mwathani witũ. Amen. Tũnyitanĩre tũrĩ o hau ihoya rĩa Kristo ũrĩa warĩ mũtheru. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire hĩndĩ ya andũ erĩ kana atatũ magamanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku, nĩũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie Mwathani na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo tũgathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Na tũrikararie. Thank you very much. Thank you very much. Aturi tukiharĩrio na rĩrĩa tũrĩheo kamweke kangĩ no tũkĩgarĩka, no tũgakĩrũgama na Ngai nĩagũtwĩka wega. Nĩngũcokia service kwĩ Captain na Rĩrĩnda nĩgetha matũtwarithie handũ hangĩ mbere ya kũigua notices. Ngai amũrathime. Rĩu nĩtũkũingĩra thĩinĩ wa service ya gũcukura, na mahinda maya nĩtũkũria arĩa mokĩte nĩgetha matuĩke a gũcukũrĩrwo metĩkĩre gũka haha mbere nĩgetha tũthiĩ na mbere na service hii. Rĩrĩa Jesũ agacoka Mukarĩaga wendo wake amũheaga o ũguo etoro.
rĩ nĩ Ngai yumĩte kwĩ Jehova maciaro mahanda nĩ igethetwo na mĩguĩ ĩ guoko kwa njamba koguo ciana itarĩ iria mũndũ aciarĩte e mũnini gũkena rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũiyũrĩtie mĩaka wake ũguo acio matigaconoka rĩrĩa mekwaria na thũ ciao kĩhingo-inĩ tiga mũcugo cia ũgooci nĩwĩtwara ũgoco ona ũriũ ona mũtheru ũtarĩa gwatarĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtarĩ rĩu na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Kristo twĩkwĩrenda Ciaria na umwathani umateithie nĩgetha ahote kũrera ciana ici mwathani tũrĩa kiugo gĩaku kiuga
no le ha digire ha ite odi o to do asima sia kai ke au ne to ne to ne ne kai la ko kai to ne na di Madani ya roho so brother itu kubitikira tu kuira ni madani ya ko madani roho muga tu na wira waka baga ni ke ta tu mai kweki ya ya wiki enya one ti to gari ti ko su no ti wekero Madani ya roho so thank you bife kwa hiyo kwa kuangalia ati yake ile na mtino na kigua tunaona nitakwenda hoja yeje tu baba hii ohabe tuiria gikira akigua akirikana kwari utuku akigua mutaro ucio na kuguru gwake kuguo muno ukiuneka Madani ya roho so na Ngai ari hamwe nake ni ari na muno ni aciite na ni turaigua kiuga ati ni heana wira wake ndikoretwo ngĩmũhoera na nĩ nyonete ũhotani wa Ngai mũndũ atwarwo hũrwo mbica kũu nĩ kwarĩ kunĩku o ũũ atĩ mamwĩrire nĩ egwĩkĩrwo cuma no na ũndũ wa nda cia Ngai ndagĩtarĩ magĩteithio mambe mamwĩkĩre plaster kĩamba gĩkĩrwo plaster nĩgetha maobserve kũgũrũ kũu ũrĩa gũgũikara na thutha wa gũikara aranjĩra ruo nĩ mweri wa gatatũ nĩ arathire ũrarĩra kana Friday nĩguo athire kũrĩa Kiambu Hospital na makiuga nĩ mekũmũhũra mbica na rĩrĩa marorire makĩona ihĩndĩ nĩrĩcokanĩte Mwathani roho ũcio ũcio nĩ wĩira enagwo nĩ aciĩte na niĩ na njĩra nene tũkahoya nake na akĩnjĩra atĩ oratha aramenyithia atĩ rĩrĩa mararorire kũgũrũ nĩ kwega maroiga plaster ĩrutwo araigũka atarĩ na kĩ na plaster na tũrahoya na wĩtĩkio na no egwĩtwara atarĩ na kĩ na mĩtĩ ĩyo tondũ ithuĩ nĩ tũhoyaga Ngai wĩkaga atĩ Ngai ũgarũranagia maũndũ koguo gĩthuku wĩhoke Mwathani ũmwĩrekererie nginya ngoro yaku na nĩgetha atũre Mwathani waku nĩtuonete ũrĩa wĩkĩire ũtũũre ũtungataga Ngai rekei njũrie mũtungatĩri handũ-inĩ ithuĩ leaders na captain oke nĩgetha ahoe nĩ tondũ wa gĩthuku karibu igeni yaruta wĩra akanjĩra atĩ monanie no mũtungatĩri barabara-inĩ amwĩra nĩ egũthiĩ gwĩkĩrwo cuma ĩrĩa ndini akiuga ona tũnginya gĩkĩrwo kĩ atĩ icio nĩcio cikwĩra mũtungatĩri ekire atĩa amwĩre koguo nĩ tondũ karibu igeni nĩ kũrĩ na hinya wa kũhonania thĩinĩ wa ihoya na twĩtĩkĩtie Ngai ekaga maũndũ manene tondũ marĩa ithuĩ tũtahotaga we nĩ ahotaga. Rekei tũcokie ngatho. Kĩgongona kĩa mana kĩa matu-inĩ tuoka nĩgetha tũgũcokerie ngatho na tũkwĩre nĩ wega tondũ ithuĩ nĩ tuonete mawĩko maku manene na nĩ tuonete ũtugi waku mũingĩ tũgwĩtaga twĩ thĩ nawe matu-inĩ na nĩ tũiguaga. Kwenda gũgũcokeria ngatho Mwathani tondũ ithe witũ wa matu-inĩ we nĩwe warĩ na gĩthuku rĩrĩa agĩire na mũtino na nĩ ũkoretwo twaranĩte nake rũgendo rũraihu Ngai na nĩ tũkwenda gũkwĩra nĩ wega mũthamaki tondũ ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũmwĩkĩte wega. Mũthenya wa ũmũthĩ arũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha acokie ngatho na arute ũira ũrĩa ũrutĩtwo nĩ mandagĩtarĩ atĩ kũgũrũ kũu gũtirabatara cuma tondũ we ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ nĩ ũmũcereire na ũkamwĩka wega. Twamũnengera na tha-inĩ ciaku Ngai nĩgetha ona harĩa hatigarĩte ithe witũ wa matu-inĩ wĩna hinya wa kũmũhonia. Jehova twagũthaitha nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ akĩiga mĩtĩ ĩno thĩ aige mĩrimũ yothe thĩ nĩgetha oke kũrĩ we Mwathani na nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ agũtungate ena werũ na ũgima wa mwĩrĩ na wa ngoro ona wa meciria. Kĩmũrathime no mwĩke wega na rũrĩmĩ rwake rũtikanatige kuuga mwega. Nĩ twagũtĩa Baba, nĩ twakwambararia, nĩ twagũcokeria ngatho tondũ nĩ twĩ nĩ ũtũiguaga o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Gĩthiĩre na ũhoro. Witũ no ahote weka maũndũ mothe marĩa marĩ magũrũ. Witũ no ahote weka maũndũ mothe marĩa marĩ magũrũ. Gũkĩra kĩrarĩ kũrĩ
nĩgetha tuinĩre andũ aya happy birthday ihinda rĩa gũ celebrate mambe maheo kĩheo kĩ haha wayambĩrĩria celebrate them. Nĩgetha tũkorwo
na kandi 50 na tũgĩte ta kandi 20 cicoketio mũthenya wa mũico nĩ kiumia gĩkĩte kĩa mweri 3. Wĩkorwo wĩna kandi yaku reke ũtuĩke wa kũmĩcokia, ũmĩcokie rĩu kandi yarĩ yaku bookmark, no nĩ harĩ handũ mũndũ andĩkaga mahoya marĩa akĩenda gũcoku, mũikare mũkĩhoyaga ũcokie na ngiri ĩmwe, na Sunday nĩguo mũthenya wa mũico. Nĩtũgakorwo na Thanksgiving ya ciana iria cirathiĩ kĩrathi gĩa kũigĩrĩrwo moko nĩ ya dinarĩ, ĩgakorwo ĩgũkũ kanitha-inĩ witũ tondũ ithuĩ center a dinarĩ mũthenya wa Juma mweri 9, mũthenya wa Juma mweri 9 mweri ũyũ tũrĩ wa 10 October. Na service ĩno aciari na arũgamĩrĩri nĩ marorirwo magatuĩka a gũka service-inĩ ĩyo ya mweri 9 mweri wa 10. PCC nĩ makagĩa na mũcemanio mweri 11 mweri wa 12. Mothers Union Fellowship ĩgakorwo ĩgũkũ kanitha-inĩ Wednesday 9. Mũthenya wa Sunday ĩno ĩroka, atumia arĩa mamũrirwo nĩ magakorwo na mahinda ma gũkorwo magĩcokia ngatho, na atumia othe nĩ marorirwo magoka gũkorwo tũgĩcokia ngatho na atumia acio maramũrirwo. Pastoral and mission na intercessory members, pastoral and mission team na intercessory members nĩ magũkorwo makĩtuĩka gũcemania na area team ũmũthĩ thutha wa gĩthomo, na nĩ tũroririo mũndũ wĩ hau na nĩaraigua gĩa gũkorwo akĩenda gũtũĩria gĩkundi gĩkĩ onake atuĩke wa gũtithia. Twarora screen citũ ũmũthĩ citiraruta wĩra, amũkĩra nyimũhera tondũ woguo gũkorwo nĩ tũkoragwo twĩharĩirie gũkorwo tũkĩcihũthĩra na njĩra citiganĩte, na especially gũkorwo tũkĩinĩra Mwathani, amũkĩra nyimũhera nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Zonal fellowships cihana ta ũũ: Jerusalem nĩ magũthoma ũmũthĩ kwa rungu wa hinya thaa 10:30, na nĩ tũgũcokia ngatho nĩ arĩa matuĩkire a gũkorwo makĩnyitanĩra gĩthomo kĩa Jerusalem kwa nyina wakwa mũthenya wa Sunday ĩrĩa ĩrahĩtũkire. Bethlehem nao magatuĩka a gũthoma Wednesday kwa John Wachira, mũthenya wa Tuesday mũthenya wa Tuesday kwa John Wachira thaa 10. Nao Macedonia nĩ magathoma kwa Karen Wangari thaa 10 mũthenya wa Tuesday. Iria citũ cihana ta ũguo, mũrathimwo tũgĩthiĩ na mbere na service, na ndikariganĩrwo nĩ gũkorwo tũrĩ na kandi iria tũkoragwo tũkĩoya o mũthenya nĩ tuoyaga kandi icio wa Sunday, na nĩ cia gũtũhotithia gũkorwo tũkĩrehe facts tũrĩkĩrĩrie kuota. Mũthenya nĩ wa mweri 17 mweri ũyũ tũrĩ, mũndũ akĩharĩrie kandi yake nĩgetha tũgakorwo kũrĩkĩrĩria kuota itũ. Nĩ tũmĩgwetete tũkaiga nĩ milioni 8, no ithuĩ nĩ kũgweta tũragweta kau nĩ kaũndũ kanini mũno henĩ Mwathani ya gũtũhotithia tũkĩharĩrie. Mana marũa ma kĩhamba kumĩte kũrĩa kwa MD witũ tũrata nĩ ma-misplacire, nĩ gũgakorwo na ũheani wa bursary ya form 1 ciana iria cirathire form 1, na tondũ wa mathaa ndikuga itarĩ na form ĩyo, thutha wa service ngũmĩcaria neane kũrĩ mũtongoria nĩgetha tũhe mathaa, tondũ ndiramĩona haha, nĩ tũkũheana ũcio kũrĩ mũtongoria mũrathimwo kũrĩ na mbere. Thank you. Nĩnyaga wega nĩ gũkũ thĩ gĩikaro gĩakwa kĩrĩ igũrũ, mathĩna mwaka wayo ciothe nĩ igathira. Mũicia witũ kamweke gaku rĩu nĩgetha mũtwarĩrie ũrĩa Ngai agũtũmĩte. Rwĩmbo rũu nĩruo tũraina namba 470 kwaya acirika tũrũgame. Nĩnyaga wega Thank you.
na nĩ ũikaranĩtie na ithuĩ na ũkaarĩrĩria na njĩra itiganĩte. Na rĩu Mwathani ndagĩka ĩno ya kũrigĩrĩria twagũthaitha nĩgetha warie na ngoro citũ. Niĩ Mwathani ndarũgama, ĩtĩkĩra kuoya kanua gakwa na gĩcicio kĩ mwaki, na nĩgetha ũkĩrathima andũ aku na niĩ ndũkarĩhĩke thĩinĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Mwathani arogocwo, rĩĩtwa nĩmĩrĩnja andũ a njega. Jesũ nĩ Mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa. Kuma mwaka ũcio wa 1984 nginya mweri wa 29 nĩguo twacemanirie na Mwathani, na akĩmenyithia mehia makwa torĩa matariĩ, na agĩnjĩtĩkĩra kũguũria wega rĩmwe kwa rĩmwe na akĩndeithia kwĩrira na gũcokia ũira na gũthondeka. Nĩngeneire Mwathani ũrĩa ũtũũranĩtie na niĩ kuma hĩndĩ ĩyo nginya gũkinyĩte, ngĩonaga hinya wake na ũhoti wake, irĩma ciananeneha mĩkuru yanarika, no ndanamuona Ngai akĩndungata. Ona rĩu rũciinĩ rwa ũmũthĩ ekũndirikanagia ũhoro wa hinya wake ũrĩa wĩ mũnene ma, na ndirikania ũrĩa ũtheri wake wamũrĩka mũndũ, atĩ gũtirĩ gĩagatũma ona kanini nĩngũkĩigua kũmũthaitha na kwenda gũikara thĩinĩ wake akĩmũrĩkagĩra na ũtheri ũcio. Nĩ mwega Jesũ nĩahonoketie ona rĩu. Nĩndĩracokeria Mwathani ngatho nĩ ũndũ wa kũnyonera mweke ũyũ nĩgetha tũgayane kiugo kĩa Ngai. Ngacokeria mũtungatĩri ngatho na kĩama gĩake nĩ ũndũ wa kũhe ũtungati tondũ nĩ yake, nĩgetha niĩ njarie kiugo kĩa Ngai na gĩikarĩte. Nĩngwenda gũcokia ngatho na kũnyiha mũno mũno ndĩ mbere ya Ngai, ngiuga atĩ nĩ wendo mũnene wa mũngatho. Mwathani arogocwo. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩtwarĩrie Mwathani nĩarĩtie na njĩra nyingĩ kuma rĩrĩa tũtonire thĩinĩ wa nyũmba ĩno, na nĩtuonete wega wa Ngai na hinya wake. Ona korwo nĩ kuma tũima na tũinũke, no tume tukiuga nĩtuonete Mwathani tondũ nĩatwĩkĩte wega. No nĩtũthomeirwo mathomo merĩ, na ithomo rĩa mbere twathomerwo rĩa Danieli, na twaririkanio ũrĩa Danieli aguũrĩirio ũhoro wa mahinda ma mũthia, na twaririkanio ũrĩa erirwo kĩrĩa aguũrĩirio ere andũ, na akĩrwo ciugo icio acihingĩre, na akĩrwo atĩ arĩa makahonoka nĩ arĩa magakorwo mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo. Na twacoka twathomera ithomo rĩa kerĩ, twaririkanio ũhoro wa Herode na Petro na ũrĩa oragithirie Jakubu. Na tondũ wa kuona nĩegũkenia kĩrĩndĩ, akĩnyita Petro na akĩmũikia korokoro, na mathanya na wendo ciarĩ kũũragithia Petro. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani arenda gũtũririkania ũhoro atĩ wa gũikio korokoro na ũhoro wa gwathĩka na kwaragwo nĩ Mwathani Jesũ. Mwathani arogocwo. Petro rĩrĩa anyitirwo na agĩikio korokoro, kwarĩ na ũhoro mũnene mũno mũno tondũ thutha wa Jakubu kũũragwo, Herode nĩakenire na akĩona atĩ kĩrĩndĩ nĩkĩrakena mũno, na tondũ arĩ mũthamaki na nĩendaga gũkenia kĩrĩndĩ, akĩnyita Petro na akĩmũikia korokoro. No nĩgwakinyire hĩndĩ matanya make na wendo ciarĩ kũũraga Petro. Tũikarĩte tũkĩragwo nĩ mũtungatĩri, tũikare tũkĩhoyanagĩra na tũkaiguaga ũhoro ũcio wĩ mũnene mũno. No andũ a Ngai nĩkwenda kũmũririkania atĩ nĩ kũrĩ hinya mũnene thĩinĩ wa Jesũ. Petro aikarire, twathoma atĩ Petro aikarire akĩhoyagĩrwo nĩ andũ akĩ a kanitha nĩguo arĩ korokoro. Ndiũĩ arĩa mategũkinyĩte, ciugo icio i thĩinĩ wa mbuku ya Thũmwo mũrango wa 12. No kwenda tũnyitanĩre kuma kamũhari kau ka 4 ga 5 karoiga atĩrĩrĩ, tondũ wa ũguo Petro agĩikario korokoro-inĩ, no andũ a kanitha nĩmamũhoyagĩra Ngai na kĩyo. Na rĩrĩa Herode atigaire hanini amũrute, ũtukũ oro ũcio Petro agĩkorwo akomete gatagatĩ ga thigari erĩ, ohetwo na mĩnyororo ĩrĩ, na nĩ kwarĩ andũ a kũrangĩra korokoro kĩhingo-inĩ, na atĩrĩrĩ, mũraika wa Mwathani akĩmumĩrĩra akĩrũgama harĩ we, naguo ũtheri ũkĩara kanyũmba karĩa arĩ, nake agĩkũra Petro mwena akĩmwaragũra, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũkĩra narua.
nayo mĩnyororo ĩrĩa ohetwo nayo moko ĩkĩgarũrũka ĩkĩgwa thĩ. Mwathani arogoci. Petero aikarĩte arangĩrĩtwo, na Petero aikarĩte arangĩrĩtwo nĩ thigari na ngombo na mĩnyororo. No ũhoro ũrĩa mũnene nĩ atĩ rĩrĩa Mwathani okire, nĩ ũndũ wa kũigua mahoya marĩa Petero ahoyagĩrwo, agĩtũma mũraika wake. Na agĩũka akĩingĩra kanyũmba karĩa Petero arĩ, twerwo atĩ gũkĩara ũtheri mũnene mũno. Na mũraika ndetire Petero, no nĩ kũmũgũtha amũgũthire akĩmwarahũra. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ, twĩ nyũmba ya Ngai, aratakwa thĩinĩ wa Mwathani Jesũ. Saitani atuohete na mĩnyororo o mũndũ rika rĩake, na wee nĩwe ũĩ mĩnyororo ĩrĩa wohetwo nayo. Mwathani aikarĩte akĩririkanagia ũhoro wa kuohwo na mĩnyororo. Tuohagwo na mĩnyororo nĩgetha ndũkae kuuma, na ndũkae kwehera harĩa ũrĩ, na ndũkae gwĩka ũndũ. No andũ a Ngai nĩ tuohetwo na mĩnyororo tondũ Mwathani aikarĩte akĩaragia o mũthenya. Mwathani agaikara agĩtũheaga ndũmĩrĩri yake o mũthenya. No hau ũrĩ nĩ ũrararũka ũkamenya wega wa Ngai ũrĩa wĩ mũnene igũrũ rĩaku. Mwathani aratũririkania rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Ririkana atĩ wee wĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, na ingĩ nĩ moimĩte na makomire na mokĩra na matinaroroka nyũmba-inĩ ya Ngai. Amwe mokĩrire mathiĩ wodi, angĩ mokĩrire me wodi, na angĩ nĩ moimĩte muoyo-inĩ ũyũ. Na Mwathani araririkania atĩ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũthia thoguo aririkanagia Danieli. Nĩkĩo kũrĩ na kĩng'ũki, nĩkĩo kũrĩ na mbara nene mĩnyamaro mĩingĩ ma, na wee mũndũ wa Ngai no ũtigĩtwo o ũkĩmenyaga wega wa Ngai no ũkĩwonaga. No rĩrĩ, Mwathani araririkania atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kuohwo tuohetwo na mĩnyororo. Ona korwo nĩ tũrona wega wa Ngai, tũtiramũgoca tarĩ Ngai wĩ muoyo, tũtiramũtungata tarĩ Ngai wĩ muoyo, tondũ kuohetwo na mĩnyororo nĩ ikũmi. Tũtige kuona hinya wa Ngai nĩgetha etahĩrĩrie. Na Mwathani araririkania rũrĩrĩ rwĩnyũ nĩ Biblia Rusa, atĩ andũ marekererio kanitha na marekererio mahonoke na matikarekerio meke atĩa? Andũ a Ngai, nyũmba ya Ngai nĩkuo kũiyũrĩte kũhinga, nyũmba ya Ngai nĩkuo kũiyũrĩte rũthũũro, nyũmba ya Ngai arĩa abatithie na arĩa mareka maũndũ manene. No mararemwo nĩ kũiganwo nĩ spiritual ĩrĩa mũndũ thĩinĩ wayo. Na ũgakora mũndũ nĩ oima wega wa Ngai na nĩeka maũndũ matagĩrĩire. Thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai no kuo ũkorete andũ mekwĩyũrĩria, na Mwathani araririkania atĩ rĩrĩa niĩ Mwathani Jesũ amũkirie gũkirĩrĩria kũnene kũrĩa ndakirĩrĩirie, na Mwathani araririkanagia atĩ korwo Mwathani okire hĩndĩ ĩyo niĩ ndahonokire, atĩ niĩ ndangĩandĩkire. Tondũ nĩ ndaigua atĩ nĩngwenda gwĩtigĩra Mwathani o mũno, na ndikwenda kwĩyũrĩria ũndũ o na ũmwe, na ndikwenda kwĩrũĩrĩra. No nĩ thĩinĩ wa Kristiano aratakwa thĩinĩ wa Mwathani tũremetwo nĩ gũkirĩrĩria. Mwathani nĩagĩũkĩte rũciinĩ rwa ũmũthĩ, ta ũrĩa twaumire kanyũmba gakorokoro, na akĩandĩra Petero na ũtheri mũnene mũno ma, na akĩmwarahũra. Mwathani okĩte rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha andũ a Ngai twarahũke, na nĩgetha tũmenye atĩ Jesũ akuire nĩ tondũ wa mehia maitũ, na tũgĩkĩrĩrwo mĩhaka ya maũndũ marĩa ithuĩ tũtagĩrĩirwo kũhutania namo, nĩ kũhutania namo. No Mwathani kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, atĩ akĩarahũra Petero amwĩrire ciugo cia goro mũno iratũma njuge atĩ ngoro yakwa nĩ ĩkũnyiha na nĩ ĩkwĩrĩrĩra Ngai mũno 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 makĩria. Amwarahũra amwĩrire atĩrĩrĩ, nake mũraika akĩmwĩra atĩrĩrĩ, wĩhotore na wĩohe yaku. Mwathani arogoci. Tũhonokete twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na tũgatuĩka ega mũno mũno na bibi. Nĩ twĩhotorete nĩgetha tũtwarane na Mwathani. Wĩyũrie kana wee nĩ wĩhotorete gũtwarana na Mwathani, na wĩhotore kũna nĩgetha mĩnyamaro yothe ũkomana nayo ũririkane nĩ kũrĩ na Ngai matu-inĩ. Ũrakũrũĩrĩra na ũrakũhotanĩra mĩnyamaro yothe ũragera thĩinĩ wayo. Ũtige kwenda kwĩyũrĩria na ũtige
na mũndũ kwĩyogeira atĩ mũndũ harĩirie gwĩka atĩa gũthiĩ Mwathani arogoca mwarĩ wa ithe witũ rĩrĩa wahonokirio nĩ Mwathani mũrata wakwa mwendwa wa Mwathani nĩ okĩte nĩgetha akwarahũre ũmenye atĩ nĩwe wehĩtire rĩrĩa wabatithio ũkiuga Jesũ nĩ Mwathani na ũkiuga nĩ ũkũrega Saitani na mawĩra make mothe na ũgĩtĩkĩra kwĩhotora nĩgetha ũtwarane na Mwathani aratũririkania atĩrĩrĩ rũciinĩ rwa ũmũthĩ atĩ kuma kĩambĩrĩria mahinda macio ma hau kabere andũ arĩa marĩ akristiano amwe na matiarĩ ũhoro no nĩ makũrĩkanaga me gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa angĩ na mũthiĩre na mwĩhumbĩre na mwarie mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ mũrata wakwa mwendwa wa Mwathani ũmũthĩ tondũ wĩ mũkristiano-rĩ wĩ gatagatĩ ka andũ arĩa angĩ nĩ ũrakũrĩkana Mwathani aratũrathire gĩikaro na tũrakora atĩ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa gĩikaro kĩu gũkũheana ũhoro mũnene mũno wa ngombe-inĩ no ũrĩa ũraria ũhoro ũcio wathikĩrio ũkaigua rĩka Jesũ nĩ Mwathani ũkoria atĩrĩrĩ ta ũrĩa Mwathani ahĩtũkire haha mũthenya wa kiumia niĩ kiumia kĩrĩa kĩrĩa ndeyũririe nĩ kũnyũrũria tũranyũrũria Mwathani nĩ gũcokia tũracokia Jesũ mũkaraba-inĩ rĩa kerĩ kana rĩa atĩa tũrenda Ngai arotwara ngoro citũ tũririkane atĩ nĩ ithuĩ twakuĩrĩirwo tũririkane atĩ nĩ ithuĩ tũrerwo twĩhotore nĩgetha tũtwarane na Mwathani na tũririkane atĩ nĩ ithuĩ tũrerwo twĩyoheire andũ Ngai ndaratũtiga arenda gũtiga kuima nja ya korokoro nĩgetha we nani tũtwarane nake kĩa mũthia Mwathani nĩ atĩ arĩ Jesũ mũraikaire twetwo atĩrĩrĩ nake agĩka o ũguo erwo agĩandĩka agĩkoria akiuga atĩrĩ akĩambĩrĩria akĩmwĩra atĩrĩrĩ agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩrĩ wĩhumbe nguo yaku ya igũrũ ũrũmĩrĩre Mwathani arogoca ũtoigĩte Jesũ nĩ Mwathani mũrata wakwa ndũngĩhota gũkuĩrio na ndũngĩhota kũgũithio na nĩkĩo tũrĩ na thithi tondũ tũretĩkĩra kuuga Jesũ nĩ kĩĩ nĩyo nguo ya Mwathani ya igũrũ ya mũndũ ya igũrũ tondũ ithuĩ tuonaga nguo ya na igũrũ arĩa tugĩte Jesũ nĩ Mwathani hihi kuuga Jesũ nĩ Mwathani nĩ ũhumbĩrĩte njaga ya ngoro yaku kana ũrathutũra njaga Mwathani araririkanagia atĩ rĩrĩa ũraria rĩrĩa ndĩraria rĩrĩa ũreka maũndũ andũ arĩa matugĩte Jesũ nĩ Mwathani gũtirĩ mũndũ marũmbũyagia no we ũkonete nyũmba ya Ngai ta mũkristiano we ũgĩte Jesũ nĩ Mwathani nĩ ũroragwo mũno kana ũguo ũroiga na ũguo ũraria nĩ ũratwarana na wega wa Ngai na wega wa Ngai tondũ ona arĩa matoĩ nĩ mokaga na Mwathani araririkania ũhoro mũnene mũno atĩ kwĩ mahinda thĩinĩ wa kanitha ũyũ wakoraga atĩ onakorwo nĩ mũrĩu woka nginya kĩhingo-inĩ kĩrĩa ndangĩtonya tondũ nĩ aramenya kũu nĩ kĩĩ nĩ gũtheru akorwo nĩ mũgũrũki ũgatonya kanitha-inĩ harĩa kĩhingo-inĩ okaga kũmoya ũteithio na ithuĩ twanakorwo nĩ andũ mũno mũno harĩa na Mwathani araririkania ũhoro ũcio ndĩroria atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ we ta mũndũ wa Ngai ta mũkristiano-rĩ no ũkĩohoerwo kĩrĩa nĩ mũndũ ũrĩa ũtoĩ Ngai tondũ nĩoĩ gwaku nĩ kuma kĩturutĩka mũgĩkũrĩire atĩ mwakiruta gũkũra wĩkĩte atĩa gwaki we mũhonoku-rĩ we ũĩ wega wa Ngai wega-rĩ we onakorwo ndũkũrĩte Jesũ nĩ Mwathani-rĩ wega wa Ngai nĩ ũroneka thĩinĩ waku wega wa Ngai nĩ ũroneka thĩinĩ waku Mwathani atũteithie atwarane nĩgetha tũririkane atĩ nĩ kũrĩ na watho kwa Mwathani Jesũ twĩtĩkĩre gwathĩka twerwo tũtige ũũ twetĩkĩra gũtiga twerwo twĩke ũũ twetĩkĩra gwĩka ũrĩa Mwathani arenda no tũrĩ ithuĩ tũgwĩka atĩa tũrĩ ithuĩ tũkwenda Petro andĩka akĩgĩa na ũira wa ngoro yake mwene kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩ matwaranire na Mwathani na magĩkinya handũ rĩrĩa moimire kĩhingo gĩa kuma itũũra Petro agĩtigwo kamũhari kau ka mũthia ga-ikũmi na ĩmwe karoiga atĩrĩrĩ na rĩrĩa Petro eiguire akiuga atĩrĩrĩ rĩu ndĩkũmenya na ma atĩ Mwathani nĩahonoketie nĩareketie mũraika wake akahonokia kũrĩ Herode na kũrĩ maũndũ marĩa kĩrĩndĩ kĩa Ayahudi gĩtanyĩte kuona Mwathani arogoca rĩrĩa we
na Mkristiano mwendo wa Mwathani. Jesu okĩte nĩgetha akũhonokie. Jesu okĩte nĩgetha akũririkanie mĩhĩtwa ĩrĩa wee wehĩtire rĩrĩa waikirie nyũmba ya Ngai na ũbatithio. Ũkiuga atĩ nĩũkũrega Saitani na mawĩra make mothe. Na wona waririkana ũguo, Jesu akwĩra kuma wĩtĩkĩre gwĩka atĩa? Wĩtĩkĩre kuma. Tondũ arĩ na ritho. Aratakwa thĩinĩ wa Mwathani. Tũtirakũrĩkana andũ a Ngai na andũ matarĩ a Ngai. Ona watonya thĩinĩ wa mũciĩ rĩrĩa gũthiĩ kĩrathi, watonya twakũrana mũndũ wa Mũkristiano na ũrĩa ũtarĩ kĩ? Mũkristiano. Mwathani araririkanagia atĩ mũciĩ wa Mũkristiano nĩwonanagia atĩ mũciĩ wa Mũkristiano kuma thoni. Nĩ ũndũ wa gũikarĩra mũciĩ wa Mũkristiano waikarĩte. Ona watonya kuo ũkamenya nĩwakora andũ aka andũ a Ngai. Na rĩrĩa mũndũ aigua nĩekũritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre, nĩamenyaga ingĩthiĩ kũhoya mwaki kwa Ngai. Ũcio nĩguo ũngĩhota kũndeithia na nĩguo ũngĩhota gũtiga ngoro yakwa. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ, Mwathani aratũũria atĩrĩrĩ, ithuĩ tondũ nĩtũka nyũmba ya Ngai o kiumia-rĩ, na niĩ nĩnjugaga ndĩ Mũkristiano-rĩ, nĩnjugaga ndĩ mũhonoku-rĩ, nĩkĩ Mwathani angĩona thĩinĩ wakwa? Nĩkĩ aracũthĩrĩria akona itigaĩra andũ arĩa angĩ? Mwathani atũiguĩre. Petero ahoyagĩrwo nĩ andũ a Ngai na akĩgĩa na wĩra wake we mwene, tondũ nĩamenyire atĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ na akĩmenya atĩ Ngai arĩ na hinya wa kũmũhonokia. Ngai amũhonokirie akĩmũruta gatagatĩ-inĩ ga kaũndũ. Gĩikaro kĩu gĩikarĩte hau gĩikarĩte, Mwathani nĩararia na ngoro yake. Ta ũrĩa agũthire Petero, Mwathani araririkanagia atĩ agũthire Petero mwena no thigari ikuire. Na Petero rĩrĩa oire ikinya rĩa gũũkĩra atĩ na rĩambĩka nĩguo mĩnyororo yaguire. Igũrũ nĩ rĩaku rĩa gwandĩka na gwĩtĩkĩra atĩ nĩ Mwathani ũraria nawe nĩgetha wĩtĩkĩre mĩnyororo ĩrĩa wohetwo nayo nĩ igũrũ. Yothe ĩhingũke, ndĩrabatara kũhingũrwo nĩ mũndũ, no nĩ Mwathani ũkũmĩhingũra. No rĩrĩa ũrĩa ikinya rĩa wandĩki nĩgetha Mwathani ahingũre kĩ? Mĩnyororo ĩrĩa wohetwo nayo nĩ mũcukani. Na ahingũra mĩnyororo, ũgĩe na ihinda rĩa kuma na gũtwarana na Mwathani Jesũ. Ngai arogĩkũiguĩra tha, Ngai arogĩkũiguĩra tha. Nĩgetha wona woya ihinda-rĩ rĩa gwandĩka na gũtwarana na Mwathani Jesũ, wandĩkwo ibuku-inĩ rĩa muoyo. Tweronio Danieli atĩrĩrĩ, atĩ arĩa makahonoka gũgakorwo kwĩna mĩnyamaro mĩingĩ mũno mũno ihinda rĩa mũthia. No arĩa makahonoka no arĩa makorwo mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa kĩ? Rĩa muoyo. Wĩyũrie rũciinĩ rwa ũmũthĩ, wĩ mwandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo. Rĩĩtwa rĩaku marĩtwa-rĩ rĩaku nĩ ibuku-inĩ rĩa muoyo. Na aratakwa thĩinĩ wa Mwathani ndĩmũririkanie. Nĩ kũrĩ na ibuku rĩa magai nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa we waneka atĩa? Waneka. No ibuku rĩa magai ti ũndũ ũmwe na ibuku rĩa kĩ? Rĩa muoyo. Kuoguo wĩyandĩkithie ibuku-inĩ rĩa muoyo rũciinĩ rwa ũmũthĩ, no rĩrĩa rĩandĩka nĩgetha wandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo, nake Ngai atwarane nawe mĩnyororo ya gũka, na nĩ mũgũcoka gũkorana nake na nĩ ũgakena na nĩ ngakena. Mwathani atũhonokia na njarahũra njikare ndĩhingĩte nyume ũkombo-inĩ wa mũcukani. Mwathani agogocwo ngĩtũhoe. Thengiũ Mwathani tondũ wa wendo mũnene maku, gũtũririkania ũrĩa ithuĩ tũtariĩ Mwathani. Twagĩkũhoya ũtũhoreri mĩnyororo yothe Ngai, na ũtũteithie gwandĩka nĩgetha tũtwarane nawe, na nĩgetha marĩtwa maitũ mandĩkwo ibuku-inĩ rĩa muoyo, ũgĩĩta thĩ gwaku ona ithuĩ tũgakorwo tũrĩ a mwakũingĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen.
tũrathime nĩgetha ũtũgũkĩrehe nyingĩ citũ cia gwĩteithio na nyingĩ cia kũrehe thĩinĩ wa wĩra waku. Wĩtĩkĩra kũririkana arĩa othe Mwathani maheana na arĩa matarĩ Mwathani wĩtĩkĩre kũmaririkana na makĩria ũthiĩ na mbere gũtwaranagia mĩhaka ya irathimo ciaku. Tũrathimĩre mawĩra ma moko maitũ ona riumagara rĩtũ na icokero ritũ. Twahoera arĩa Mwathani maheana mena wĩtĩkio nĩ ũkũmaringĩra kĩama wĩtĩkĩre kũmaigua na kũmeka wega. Arĩa arwaru Mwathani twamatega kũrĩ ũmahonie. Arĩa Mwathani manyihĩirwo Mwathani ona makaga Mwathani wĩtĩkĩra kũmongerera na kũmarathima. Ndũngĩ icio cirathime na ithuĩ tũthiĩ na mbere gũtũrathima na gũtwĩka wega maũndũ-inĩ maitũ mothe. Nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoera. Amen. Rekei maũndũ macio mathiĩ magĩtwĩkaga wega ngoro-inĩ citũ na mathiĩ magĩtũtwaraga kiumia kĩngĩ na thikũ nyingĩ tũngĩgacoka haha kiumia kĩ mbere itũ na nĩgetha tũgĩe na kĩbatithio. Ngai wa muoyo amũrathime, amwĩke wega, amũtungatĩre, amũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ, amwehererie mĩrimũ, amwehererie mathĩna na amwĩke wega. Mũtungatĩri karibu. Thank you, guiding Thank you, guiding us, Sunday, 31st October. Kugu githondeka program na ndĩmĩkĩre hau kama okũrĩa mũkaruta mũhunjia rĩu nĩ inyuĩ mũkamenya na kwenda kũmũ-encourage arĩa mwĩgũkũ mũgatuĩka ahunjia mũthenya ũcio tondũ tũrendaga kwambĩrĩria haho kana inyuĩ mũtinakenio nĩ athuri acio nĩ mũtiona ũrĩa maina wega. Ngai amũrathime na mwĩke wega. I am humbled. Mwathani amũrathime. Njokere rĩngĩ njuge mũthenya wa Sunday tũkabatithia ciana na tũbatithie andũ arĩa makoretwo magĩthikĩra thikĩ ingĩ no nĩ tũkamũbatithia. Wanĩrĩra mũthenya wa mweri 20 ya Aramithi, mũthenya
na mweri 28 nĩ Jumaine nĩ aramithi, koguo nĩ Jumaine nĩ oke, koguo andũ matikanagĩthiĩ kwĩra basarĩ aramithi, makore nĩ irahingirwo magathiĩ the day after tomorrow. Ũcio ũngĩ no kũmũririkania, tũkĩririkania twĩ hamwe arĩa tafadhali mwoire form card cia extra-mile redemption kuma ngoro-inĩ yaku thĩinĩ, wĩtĩkĩre ũcokerie kandi icio, tondũ nĩ njagũra gũcicokia Kiambu mũthenya wa mweri 10 na ngacokia kandi na mbeca, koguo twĩtĩkĩre tũkue mũrigo ũcio nĩgetha tũtigagĩkorwo tũtigarĩtwo thutha. Ũcio ũngĩ githĩ gĩathĩ gitũ wĩtĩkĩre kĩa mweri 17, kĩa mweri 17 ndikwenda kwaria mũno, tondũ ũcio nĩ mũrigo witũ na nĩ wĩra witũ, na nĩ njũĩ Mwathani nĩ gũtũrathima, nĩ gũtũhe indo na nĩ agatũhotithia ũrĩa ũgwĩkire atĩ kau nĩ kaũndũ kanini mbere ya maitho ma Ngai. Rĩu ndĩgĩcoka ndĩmwĩre ũndũ ũngĩ, tũkoretwo tũkĩaria mũno mũno ũhoro wa mahoya, na wiki ici igĩrĩ ithirĩte ngoretwo ndĩ kĩrathi rũcinĩ nĩngoretwo ngĩka gũthomithia kĩrathi igũrũ rĩa gĩthomagwo, na tondũ ciana ithuĩ kũhenania, ciana citũ rĩrĩa tũraciũria na tũkaranĩria ciũria, ciana nyingĩ cingĩrĩte kwa gũtihoyagwo. Ũroria mwana kwanyu nĩ kũhoya, agakwĩra ca. Ũrĩa ũgeretie mũno mahoya ma kũrĩa. Hĩndĩ ĩno tũtiĩkaga atĩa? He kĩndũ kĩrahĩtana, kĩgongona kĩa nyũmba kĩna thĩna. Na twĩtĩkĩre please twarahũke, tondũ nĩ kũrĩ hinya wa kĩ? Nĩ kũrĩ hinya wa mahoya. Twerwo atĩ Petro ahingũrĩirwo hĩndĩ ĩrĩa kanitha wahoyaga, ĩkĩambi ũkahoya, Ngai atũteithie nĩgetha twarahũke, tũhoe, tondũ kũhoya mũigua rũgo-inĩ nokuo kũngĩtũma tũgaĩrwo igai rĩa wendo wa Mwathani. Nĩtũraiga mũno kanitha bũrũri witũ ũrenda mahoya, nĩtũraiga mũno mĩciĩ itũ ĩrenda mahoya, no kuga nĩ ũndũ ũmwe na kũhoya nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ. Koguo rĩ tiga kuga ĩka, na nĩ njũĩ Mwathani nĩ egũtũteithia. Mũririkanie tafadhali ciana iria tũrarera, rekei tũcirute kũhoya na tũcirute kiugo kĩa Ngai, tondũ ngĩigua mwana akiuga kwao gũtihoyagwo, ndũgecirie mwana ũcio ndaramenya ũrĩa arauga. Nĩguo ndaigaga ndĩraiga mwarimũ wa kĩrathi ena rũgano rũnene, tondũ ũngĩkorwo nyũmba gũtihoyagwo githĩ mũtigũkĩona ũgwati ũrĩa twĩ naguo. Koguo Ngai atũteithie na atwarahũre nĩgetha twendie hinya wa ihoya thĩinĩ wa ciana citũ. Mũthenya wa Sunday nĩtwakuire mũrigo agũthiĩ kũhoyanĩra, na njĩrire andũ a gĩthomo gĩa Gĩthũngũ, akorwo nĩwe kũhoyaga tiga kwĩiguithia mũrigo ũtangĩhota. Ndũkaherie mũndũ nĩ ũrĩ kũhoyagĩra no ndũgwĩka atĩa, ndũkũmũhoera. Rĩu ndĩrenda tũrũgame na igũrũ, nĩgetha akorwo wĩ na makuma ngoro-inĩ yaku nĩ ũhoyagĩra mũndũ woe rĩtwa rĩa mũndũ, akorwo ndũhoyaga ndũgeka atĩa. Ũmũthĩ nĩ kwĩnjiguire roho akĩndeithia kuga twĩ hamwe ndagĩka ĩmwe, akorwo sincerely kuma ngoro-inĩ yaku nĩ ũhoyagĩra mũndũ ũcio woire, njokeria na woe mũndũ ũngĩ. Guokorwo ndũhoyaga ndũkaigue wĩna thĩna, no ndũkoe mũndũ, ndakaige kĩĩrĩgĩrĩro harĩ we, nawe nĩ wekire atĩa? Nĩ wamũigire thĩ. Twĩ hamwe nĩ tũroyana, akorwo nĩ ũroya mũndũ oya, na wakorwo ndũkuga ndũkaigue thĩna. Ihoya nĩ rĩtana. Mũndũ ũcio no amũria rĩtwa rĩake. Alright. Tũgetĩkĩre tondũ tũrĩmenya nĩ tũrahoya rĩrĩa kũrĩka. Mĩnyororo ĩkũinaina kuonema, twambĩrĩrie kuona maũndũ manene kũ? Maũndũ manene magĩkĩka mũno thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Rekei tũhoe. Ngai ithe witũ mwene hinya wothe nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩĩa, tondũ nginya hau tũkinyĩte nĩ tuonete wĩhokeku waku, ona nĩ tuonete tha ciaku nyingĩ. Tiga Mwathani ũkoretwo wĩ mwena-inĩ witũ, nĩ tũkĩrĩ kũhotwo, irĩma nĩ nene na mbura no nyingĩ, Ngai na nĩ kũrĩ na ũtenderu. No nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho, tondũ kiugo gĩaku kĩroiga thĩinĩ wa Thaburia ya 125 atĩ arĩa mehokete rĩtwa rĩa Jehova matariĩ ta kĩrĩma kĩa Zayuni, acio matingĩenyenyeka. Mwathani twakũhoya nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũrigicĩria, nĩgetha na ihinda rĩrĩ kũrĩ na mũiyũro mũnene wa maũndũ, toguo twatũririkania Mwathani korokoro cia mĩhĩrĩga ĩtiganĩte iria tũikĩtio thĩinĩ wacio. Ũtũteithie Mwathani, na nĩgetha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ngoro citũ ikũmande namo, na nĩguo mĩnyororo ĩno ĩtuĩke na ithuĩ tũgĩe na freedom ya kuma tũthiĩ tũkĩgocaga rĩtwa rĩaku.
oya andũ aya othe moko-inĩ maku Ngai, o mũndũ na mũciĩ wake, o mũndũ na bamĩrĩ yake. Ithe witũ wa matu-inĩ ithuothe twakũhoya nĩgetha ũtũrathime. Tũkũririkana ciana citũ irĩ na hinga macukuru wiki ĩno Ngai, tũgakũhoya igũrũ rĩa tha cia rũgendo arĩa megũkorwo makiuma thabarĩ cia kũraihu. Ithe witũ wa matu-inĩ ũmamenyerere na ũmagitĩre, na ũreke Ngai ithe witũ wa matu-inĩ tũkaraha ũhotani waku Ngai. Ikuũ cia barabara-inĩ nĩcio twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku, na twaria thakame yaku njĩra ĩrĩa kagerwo nĩ ciana citũ Mwathani. Maroho marĩa makoretwo makiumagara magate kanyara ciana citũ ikoro na itikanoneke, nĩmo twaruma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũrĩa ũtũũraga muoyo. Twiga ciana citũ nĩ irakũra Ngai na nĩ iratũũra nginya ciganie matukũ, tondũ we nĩ wĩkaga maũndũ manene. Mwathani, twaria thakame yaku ĩrĩa ĩna hinya na ũhoti, na twamĩgwatĩra twehitha rungu rwayo, twelinda thĩinĩ wayo nĩgetha tũgĩe na kaba ĩrĩa ĩtangĩoneka harĩ mũndũ. Mwathani, twagũthaitha nĩgetha ona mahinda marĩa tũgũkorwo tũrĩ hamwe na ciana citũ, ũtũteithie gũcigaithia maũndũ ma ũthamaki, tondũ kiugo gĩaku kĩroiga ũthamaki wa igũrũ nĩ witũ hamwe na ciana citũ. Gĩtue Ngai tha-inĩ ciaku. Na rĩu tũgĩcoka gũthiĩ Mwathani wiki ĩno kumagara gwitũ na kũhũndũka gwitũ nĩ moko-inĩ maku. Mawĩra-inĩ maitũ Mwathani nĩ moko-inĩ maku. Twahoya kũrĩithio nĩwe, ona kũmenyererwo nĩwe kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ũngĩgatũhe mũthenya ũngĩ wa gũkorwo twĩ muoyo tũke nyũmba-inĩ ĩno tũgũtĩĩe, no tũgagũcokeria ngatho. Gĩtwarane na ithuĩ, no tũtongorie nĩ tondũ wa tha ciaku kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Naguo ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mwĩhokete onake mũrũ wake Jesũ Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na ithuĩ ithuothe na gĩtũũranie na ithuĩ kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ, mwĩthiĩrei na thayũ, wendwo nĩ Ngai, na mũikare kiumia kĩna gĩkeno. Wenda gũtũũra matukũ maingĩ, wekenaga na nĩ ũrĩrathimagwo, na tũhoe Ngai atwehererie marakara tũtige gwĩka atĩa, gũkuananwo nĩ stress. God bless you. Okay, thank you mũtungatĩri. Rĩu no matũkuma getha tũthiĩ Mwathani agĩtũrathimaga, na rũkũ rũrĩa tũkuma naruo nĩ rwĩmbo rwa 474 Mwathani wakwa nĩendeleza. Guo nĩ kuuga aukinyĩte hinya wakwa. Mwathani wakwa nĩ